Nida kugeithia marata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira rwega rwa mana turathie na mbere rutani tukoretwo turi naguo urutani wa kuiganira thina wihokeku wa Ngai, kuiganira na kiria Ngai atuhete, kuiganira kurithio ni Ngai na gutongorio niwe na kuiganirwo ni wendi wa Ngai iguru rigie miturire itu. Urutani ucio niguo tukoretwo twi naguo, ni ihoya riakwa ati Ngai ni akwaririe na Ngai ni akuruithitie na agakuonia maundu maria ungika nigetha wone uyuriririku wake thini wa muturira waku makiria muno riria waiganira. Ira ni turonire mundu taiganire ndu agitio kiria ari nakio etagwo Hamani ahetwo thigari iria ciothe angiendire, kaheo manyumba maria mothe angiendire, andu aria othe angeciririe no control ari nao, no ni hari kamundu kamwe gaikaraga gate-ini na kau ona gatiari na shughuli ati cia kumuhe gitio na akinyarara kiria kingi giothe ari nakio gicuthiriria muthigari wari gate-ini, guard, security guard anti muthigari hihi agicuthiriria kirina uria tamuinamagirira akimunyarara na kibanga uria kumunina na unfortunately akirus kiria kingi giothe ari nakio ni undu wa mundu ucio umwe anyararire. Ngai angirotuteithia tuiganire na gitio kiria twi nakio, tuiganire no tongore wothe tuhete, tutige kwiririria kiria tutari nakio na nigetha tutikarusi mioyo itu na tuthirime family citu mitino tondu Hamani oragirwo, ciana ciake ciothe ikiuragwo no tonga wake wi wothe ukioyo ukinengerwo murirekai. Ngai angirotuteithia muthirira tone uria tutagirwo ni kwiririria kindu kingi tiga kiria Ngai enakio gitu. Tutikeririe kindu kingi, tutikage na ngoro ya kudesire kindu kingi tiga kiria Ngai atuhete. Na he mundu ucharijaga muno thina wa mariko etagwo Ibrahimu. Ibrahimu retirwo ni Ngai, ni erirwo ni Ngai ni ngakurathima. Uguo Ibrahimu ni amenyaga kihumo kia irathimo ciake ciothe gigakorwo ari Ngai. Ngoma ibuku ria kiambiriria 11 ni kuri hindi Ibrahimu athire guteithura maramu wake kana cousin wake wetagwo Loti, nephew kijuge ni nephew tondu akiri muru wa brother yake agithie kumuteithura kundu akinyite handu akagwatwo migwate. Na ni mariko maratwira ati ukuma murino wa 21 tondu ni akimuteithurire na kanotonga muingi muno, akinya handu agicokia indo icio kuri muthamaki wa Sodom iria cianyititwo migwate. Muthamaki wa Sodom akimwira aca no aruta wira mwega muno cioe, no ciugo Ibrahimu amwirire na no ihoe Ngai agituteithia ciugo ici tweke cito. Ngoma kiambiri 14 kuma muraini wa 21 mariko maratwira nake muthamaki wa Sodom akira Ibrahimu atiri, nie negere o andu tu urigie na indo icio ciothe itweke ciaku. No Abrahamu akira muthamaki wa Sodom atiri, ninyambararitie guoko gwakwa na iguru na ngehita na mwihitwa kuri Jehova Murungu uria uri iguru muno, mumbi wa iguru na thi, ati ndingitikira kuoya kindu ona kimwe giaku, ona karurigi kana kamukwa ga kiratu, nigetha ndukanoige atiri nie ni nie ndatongirie Abrahamu. Ndagitikira kuoya kindu o tiga kiria kiritwo ni andu akwa na igai ria andu aria turathiete nao, na nio Aneni na Eshikoli na Mamure, acio ni moi rwega rwao. Ibrahimu akira muthamaki uyu, ndamenya uyu muthamaki, ndamenya no unengere no irathimo ciakwa itiumaga kuri andu, irathimo ciakwa ciumaga kwi Ngai. Ndingikuhe kamwanya gakunetia muthenya umwe ukiugaga ati ni ndatumire Ibrahimu agatonga, tondu kuri ria wanjitire na kinjira Ibrahimu agukurathima ni ngakurathima na ngutue kirathimo, na ndanjirire ati we niwe formula iria akahuthira. Ndigwitikira kindu kingi tiga kiria Ngai ahete. Ni igana itu mangirogama muthenya wa umuthi mauge tutigwitikira kindu gitaumanite na Ngai. Ni igana itu marapursue maundu ma corruption
urio giona besa cia ungumania nigetha utonge kana nigetha uhingie mabato maku ukaga kuiganira na gutongorio na kurithio na kiria uhetwo ni Ngai. Ibrahimu akiuga ndikwetha shortcut. Irathimo ciakwa okorwo ikanginyira ikaumana na Ngai, itikaumana na andu, itikaumana na kwendithiriria kuria thamaki na kwendithiriria menacio, ni Ngai ukandathima. Na reke ngwire kiria Ngai akunengere no hote guturia, no kiria wanengerwo ni mundu, kiria wona kia ungumania ndungihota gukiiga. Maandiko matwiraga ati muthenya umwe igakura iri thita, igakura rira wina bata nacio muno makiria, wone nicio cio ni ciagia mathabu, nicio mboka, tondu waigire mwihoko waku kuri mundu kana kuri indo. Maandiko ma Ngai maratwira Ibrahimu akihita akiuga ndingioya kiria Ngai atahete, ndingioya kiria gitaumanite na Ngai, ndikuexhort njire mundu no nginya he ihaki nigetha ndimwikire undu muna. Acha, kiu ni kirume, kiu gitiumanite na Ngai, kiu gitiumanite na Ngai. Na rikorwo Ngai atuhe ngoro ya Ibrahimu ya kuiganira ati no tuoire kiria Ngai witu atuhete, no ti kiria kiumanite na mundu. Ngai akurathime. Reke tuhoe. Ni twagutea na twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni gutwariria na guturirikania ati twagirwo ni kuiganirwo tu no kiria tuhete. Twaniriria indo mwathani mwega ciina andu aria angi, ona twanatuika corrupt, tukatuika akungumania, tugeka maundu unfortunately tukarush miturire itu kana tukarush maundu maingi mega maria wina muiguru ritu, tondu twiririirie tonga wa na ihenya. Tuhe ngoro ta Ibrahimu ati tutingioana karurigi gakatu angikorwo gatiumanite nawe, ati gutiri kindu tungioya Ngai atatuhete. Mwathani tuhe uhoro wa kuiganira thiini wa wihokeku waku na thiini wa ciaraniro ciaku. Twagutia na nitwagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen, amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Nindaacokia ngatho na ndakena muno ndu wa kunyitana hamwe nani. Thengio ndu wa message yaku ya encouragement, ona ni thengio ni ndu wa gucia message ino ituike kirathimo kuri mundu ungi. Ni ngwendete na wi kirathimo na ni thengio muno ni ndu wa time yaku, my brother na my sister. Tidia thayo, Ngai agwike wega na gutuge. Thengio.